he cousin yakwa mami witu na mami wake ri ni cousins inake ti cousin yakwa athia kanitha riku ya muhunjia ucio yakeja ona tondu kirigite gucare tuthie gwa cousin yaku ona ndoe ni cousin yakwa na he mucirika wakwa wina kana ndenda guthie kuo ni muthuri ni pastor tugikiona tugigithie riu akiona ni twamenya nake jwa kamoine ngimuro wakiri cousin yakwa tugikiaria handu arangwetera mbeca kai sa ni ndoka ni riera ndiukaniro riathukire ni ndanunuhaga muno ngigwa riu ni ndi muruaru akinjira tugathi kanitha Sunday tukigithi kanitha no ndageria guikara kanitha thi ngigwa ndirahota nie ngicoka gwa cucu na ngikoma ndakoma ningi nginunuha ngimenya na guthi cibitari muhunjia ngithi gwake hwaini ngimwira ndiagioka ndirakienda indo ciakwa anjirire atiriri kai rucio ri nitugathie ngwithindurire mbia ciaku iria itigarite tugikaga mathabu ma kiria huthirite na kiria ndigitie ngihura thimu kuma kiroko muhunjia arire tene ndaroya nginya thimu ngithi gwake ndari kuo akinjira ni ndiroka ndoka guku ndaruta wira ri nake ngoma tikihi karo nie ndugamite haria huragira nguo ndaiguire hwa kurora thakame irathie ta mai kai Njitekera ngugeithia oro ringi mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura giki ni gicunje gia keri kia rugano rwa Ruth Jerry part 1 twaririria uhoro wa kigiriko kiria agire nakio mwena wa Saudi Arabia na agatwira ati gutire muthenya ono mwe akinyire ha kuhutia mushara wake wothe watumago guku Kenya hari muhunjia atigite ehoka na njira nene muno ririkana atigite twana twake tutatu na muthuri wake uria atwira ati ningi acokire kwa ahuruka o ari Saudi Arabia na ndahotire nginya guka mathiko tondu no akiona ethire njira cia gukorwo akiuma moko-ini ma mwandiki agithia akikora deportation o nginya mathiko magikwo atariho nikio part 2 turenda kumenya atiriri o kari amukirire uhoro ucio atia akorire ciana ciake moko-ini mau na ningi mbia ciake ri aratwira ati ni ciarirwo ikairuthuruo ruru andu mataiguanagira ruru rwa kuria Saudi tondu andu aria othe hosteta ni manjete ni iriruo muno mbeca icio ciumaga haraya na kweri toria watutariria mbeca icio wacithukuma na ruo ruingi muno tucoke haria ha deportation ni woka ni wareherwo passport ni warihirwo ndege wakurira muthenya uriku kuma Saudi nigetha uke Kenya kuma Saudi ndakurire mweri 15 January niguo ngugiuka ngwiciria andu a kuu deportation ri nginya anene acio marora ri ni monire ndi mundu mwihokeku ke njuge ringi ni ta Ngai wake mahutirie hari na atumia eri mari aguruki seriously umwari wa Kericho no mwari Muikamba nie ngitwo ofisi tondu twainukite turi andu aria menomo ana na riu aya setuka igiri nie ngirwa atiriri setuka riu ni aria setuka ni majinuna riu kuri no majinuna na kiarafu ni mugurukire kengu ukakeigua turuga tumwe twa kiarafu mari majinuna aya Muikamba na wa Kericho na ithe twari no mweri nginengerwo ciringi riara ngirinya riara 400 ciomwe wa Kericho nginengerwo riara 450 cia Muikamba riu twagerire ya Ethiopia twagera Ethiopia Airlines tugigiuka uyu umwe wa Kericho ri oria arathia kihigagia ngarira ria Afrika ri hakiri gacoka nomo no uyu Muikamba ucio Karo ni ukunjikarira nie ndaririre ngirira ngigwa ni nguguruka aya makinjira atiriri tutingiruta wira uyu wa tuhu tutire tukururite andu aya na tutikuria mbeca icio menya mbeca ici ni turagaya ngimanenie na ngerirwo mbeca muguthie kugaira kundu itari akiru akebi kunjitia mbeca ciake
o hau airport hatikire na handu ha gucenjania mbeca uyu ungi mucenjeri ciake uyu wa mana riu twacuka acio magikura twagikura haria haetagwo check-in kana check out ndakwitwo ni ndege hau ni check out tini ndege check-in ni ugithie check out ni ugi uria kurethie ni andikitamburaga nie ni ndirakuya Nairobi menyaga haria ndirathie ngo ndi munene riu check out ri no aya ni mahituka ni ndikena muikamba wakwa twanio maratathi hindio niguo kwaria ngana outbreak ya Ebola kai Miss Andiki kai thura igecenjia ciaria mekuria nani akona huyu riu nie ngikiuga atiri mimi nilipewa huyu akiwa hivi alikuwa wazimu akiwa Saudi sasa hawezi andika na hĩndĩ na kabagi tu akuĩte kĩ tutangari twake ũguo niona arua mũno mũtumia ũcio tondũ andu mangaike ngwire karo andu aria marogaga mundu kana mundu biu ukiraga ugeciria no wike mundu undu mambaga okagia na second thought tondu mutumia ucio karo ni araraga kona-ini utuku mugima uguo ekunite arugamite ndakuria ndekunywa ni na tondu twikuhinda riu rothe twaikarire ni ndionie mutumia ucio akiria ona mwamuheirio kia hinya riu ngoma cia muonia ni kurugama kona-ini kurugama umuthi na rucio na watumia tondu ke matikiru guku na mumo wothe ri ndagwithamba mutumia akarutwo nguo agakurio stairs enoi agathia agathambio ni ngakimuiguira tha ndiamenyaga tha icio ni ikunjuha ni arega haria gucaina tukaririo ri akambi kuga mbu ndigukinyitwo ni kai huyu anataka kuniuza kwa mashetani amenisuguza na ndege usiku mzima ndio ndekwa nitwa communicateaga na Waweru Mburu mutigaire na akinjira tondu twiku deportation he muire mutumia riu aria mamuonete ni deportation ni kuri rumu iria guka aria moka ageni kuria mekugirwo ni moigite ni mamuonete mweri before no agethie kunina mweri uyu ngiri oke muguruki ndaremenya oragio ritwa riake akaiga Jesus Christ tutire na kibande giake tutire na passport riu nie ni undu uria nguire ruo ruru riu Waweru Mburu theri tukiaria nake akinjira ati no uhote kuoya mbica ya mutumia ucio utume tukimikira TV ni amenyeke andu ao mwathi akehumbira riu hindi iria ringi mumite kuria ri ndaragia na mundu arathiorio wika no kuina ainaga ku worship pio ona twetu office aka worship agaturia maruto kaingatwo tutangikiguithania riu nie ucio ni twakimutigire riu nie Waweru Mburu aturite ndakinya airport tumuhurire agiturikana turi ingi ngimwira aria tuma na wamwe maima kuraihu na ni mathie niona ni ingithiete ni mutumia wi haha neirwo ni anduikiire murigo hindi o kwari na riugwa twakinyire thaa 5 cia muthenya aya ni mathie ndahurire anti yakwa thimu haha muthiga kimanie ni ndoka ikahatia no kunjira ndi kindu mundu wathiete ruraya agagiukira ciana na indo kai kindu ndahotire ndiaimire oguo ndaire mihengetie kumako deportation gicoka kiratathi kia mahutie ni ingiakiumirie oguo macia sincerely na ndie kindu riu ndonia nie ngukihituka na tumirengeti tutu turi kwi andu mahituka nginya na 5 ndamohire na gikuo kingi ndahetwo kuu tondu ria ndaimete nayo kuria ndamihura ni yairwo kuu twe deportation riu ngituoha wega tutigukirorwo tukiuma na kiratathi kia takatakari ni manene kimara tumirengeti twakwa niguo twarapirwo tukiingira ndege twikira po wega tugigiuka riu ndikirio haha na tumirengeti twakwa mutumia ri ngamwira atire ni tuthie ni ndagathi ndimutige Nairobi ndakwenda kuingira ngari we unataka kuniuza kwa mashetani riu ri nginyitwo ningi ngicokio thiini heane rugano rwa mutumia uriku nie ngimana ni ona ndimuwi na guthire ndakwira Kenya ino kwi andu mendete mbeca itari ciao na niguo njugaga nginya umuthi tondu ndiku nie ngiuga atiriri nie mutumia uyu aragurukire kana arogirwo kana agikuoria kirwo agiethera ciana ciake
ngai nie na ndikio kana mbia ciakwa nĩ ndĩ ona okorwo nĩ ciarĩ ndĩ nie ndingĩahutirie mbeca iria ndarĩ nacio ciake cingĩacenjirio nĩ cingiokire kĩndũ 100 rĩa kĩndũ haya rĩu harĩ na madamu mũthigari rĩu nĩ endaga kũmenya rũgano ngĩmwĩra niĩ ngwĩka ũguo tondũ nĩ akĩnduĩkĩire mũrigo ndarĩ namba ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũmũnyita niĩ andĩririe niĩ ndaigua rĩu biũ nĩ ngũkua rĩu niĩ nginya maithori makwa magĩthira uko na pesa ngapi yake hai na uniform ngĩmwĩra rĩu atindire akĩrĩithania nani twaima nja wa gate ndũgĩũka na handũ maikaragĩra hau igũrũ agoka mutumia rĩ nake ũyũ no na andũ akaiga atĩ mimi namuuza amenizungusha na ndege usiku mzima rĩu andũ makenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmi rĩu mutumia ũrĩa akĩnjĩta mũthigari hau ndona gate nĩ hena reception ye hau mwandĩkithagia akĩnjĩra atĩ ngĩona no ahonora na nĩ njũ icio mbia ndamũneire ona ndendire gũcugurika mutumia ũcio athire ku nginya thaa ici nĩguo nĩ ngoragwo na wĩra wa ũndũ ũcio tondũ ona mutumia ũyũ ndaremenya rĩu ona ndũngĩthiĩ rĩu ndaigĩte ngũthiĩ tondũ arĩ mũikamba thiĩ Machakos country bus niĩ nĩ ingĩobire nginya na tata oka rĩu tũthiĩ tũmũrĩrĩrie tondũ mangĩkĩmũhaimbia ngari makamwĩta ikamba rĩ nĩ rĩngĩ no akinya kwao rĩngĩ acoke nomo mutumia ũcio athingatire ndacokire tondũ ndarĩ na mbaika ngĩcoka haha ngĩruta mbeca icio ngĩmũnengera na akĩnyandĩkĩra namba akĩnjĩra nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya ũhoro wa mutumia ũkahũra namba ĩrĩkũ nginya ũmũthĩ namba ndiaingĩrire oh my god na mbeca ciane nĩ oire niĩ ngĩthamba mutumia ũcio atĩa tondũ no amenya hatirĩ kĩrumi gĩake kĩngĩnyita kana maũndũ make mangĩkĩnjokerera tondũ niĩ ndamutigire moko-inĩ ma thirikari nĩguo tata rĩu mokire mena arata akerĩ gũkĩgĩra mũndũ ũtũraga majumia kenda ahunyũkĩte kĩndũ rĩu ndaguo ndakinyire kwĩ Friday nĩ ũrĩa ndakĩnogete rĩ ndararire kũu gwa tata mũthĩga Saturday ngĩikũrũdia ndathiĩ Mũrang'a gwĩ ciana Saturday ngĩgĩthiĩ gwĩ cũcũ ona nĩ megũgĩtindanĩra nawe ona ndũngĩũka nĩ ũrokĩra ndũkĩmatũmagĩra mbeca hena ũrĩa ũgĩtũmagĩra rĩ ngĩra mũhunjia nĩ ndakinya mũhunjia akĩnjĩra nĩ reke njũke okay rĩu kwa cũcũ harĩ nĩimba ya cũcũ hau nĩ gwakomborete agĩgĩũka akĩnjona nĩ hĩndĩ ndakinya nyuma kĩrĩma-inĩ ngĩkĩmera sawa he cousin yakwa mami witũ na mami wake rĩ nĩ cousins nake ti cousin yakwa athiĩ kanitha ĩrĩkũ ya mũhunjia ũcio akĩnja ona tondũ kĩrĩgĩte gũcarĩ tũthiĩ gwa cousin yaku ona ndoĩ nĩ cousin yakwa na he mũcirika wakwa wĩna kana ndĩrenda gũthiĩ kuo nĩ mũthuri nĩ pastor tũgĩkĩona tũgĩgĩthiĩ rĩu akĩona nĩ twamenya nake njũ akamũoine ngĩmũrora akĩrĩ cousin yakwa tũgĩkĩaria handũ arangwetera mbeca nĩ ndoka rĩera ndiũkanĩrwo rĩathũkĩire nĩ ndanunuhaga mũno ngĩigua rĩu nĩ ndĩ mũrwaru akĩnjĩra tũgathiĩ kanitha Sunday ngĩgĩthiĩ kanitha no ndageria gũikara kanitha thĩ ngĩigua ndirahota niĩ ngĩcoka gwa cũcũ na ngĩkoma ndakoma ningĩ ngĩnunuha ngĩmenya na gũthiĩ thibitarĩ mũhunjia ngĩthiĩ gwake hwaĩ-inĩ ngĩmwĩra ndiagĩũka ndirakĩenda indo ciakwa anjĩrire atĩrĩrĩ rũciũ rĩ nĩtũgathiĩ ngũwithindũrĩre mbia ciaku iria itigarĩte tũgĩkaga mathabu ma kĩrĩa hũthĩrĩte na kĩrĩa ndigĩtie rĩu ti Monday rĩu Monday nĩguo ndĩrenda rĩu gũthiĩ Mũrang'a gwĩ ciana no ndĩracira nĩ ngũka hĩndĩ ĩyo ciĩna ũ mũtumia ũyũ wahikĩtio nĩ baba wao harĩ mũirĩtu mũnini no nĩ makĩiguanaga ngĩhũra thimũ kuma kĩroko mũhunjia arire tene ndaroya nginya thimũ ngĩthiĩ gwake ndarĩ kuo akĩnjĩra nĩ ndĩroka ngĩrwo ngĩthiĩ handũ ha Equity agent ngĩmũria mũndũ angĩenda kũmenya kana na account yakaga atĩ akĩnjahũra *247 ngĩmũha itarakĩona ũndũ akĩnjĩra nĩwe wahingũrĩte ngĩmũria niĩ
ndirarire Saudi ngira mundu ahingurire akenja account ndihinguragirwo riu ni rugano ruhituke ni mahinda kai na no ndikuria deportation hena nduru mahoigirire maundu riu aria morite jateneri ni marahota gutumira mbeca na M-Pesa ngikiuga atiri tondu namba yake ndikiri nayo na niwe ngitumagira mbeca ri muira thiete turute iria ri nyambe ndimutumire ngiri atumire ciana sigurage mutumira njukite ona icio kai ona icio ni karoke ngwire hena mundu anyu ngeini bafu maundu-ini maya aca tondu ithio kimutumira mbeca matirari oho riu nie ngikiona ona hatire mundu ngwira nginya mama nie ni ndathi Murang'a Karo nie mangisuhia riu akinjira atiriri ni agoka Tuesday anjirire etirumu na fea ni yaga kuigana agura mafuku ma ciana ndimutumire fea oke ngimuria nyongerere mbeca iguru wa mbeca ugituka Karo guku thi kwi andu mombiru akunyariraga ari angi na kumagithia kene na ngwiraga nie tiga ni gwitigira Ngai kana ndukana ti ndogitiswo ni mundu tondu ni muhonoku tamakio ni gwitigira tu Ngai nie Karo ndaru ndekire message iria ciothe ingihota na ndakuona cio tari undu ndio no ambia go sense haha ine ndambia go sense na ndio ndio kule sister yakwa ni anjirite nie ngakiona tari woirui yakinya Wednesday Friday akinjira tucemanie Nairobi twacemani gwika atia twagathio na muhiki uyu ni ndiagithi kuria Murang'a kuria gwi ciana ikinjira tucemanie Nairobi tugikithio na muhiki uyu tondu ndakiri na uru twathie niguo kire na maratathi ma broti akinjira tukurutithia photocopy athie na mamwe na nithi na ma original nigetha ngikorio ri ngimuria uhoro wa mbeca mbeca ciakwa atia hindi o ni ngorite ranji tukara na soda tu ya riu sister yaku ri athire anga kihutia indo ciene anga giuka kanitha anga riu ngoma iria ri sikenia takiri thoi mbeca iria ri ni ngugucokeria ngiamba guthondekwo ritho ngimuria sister yakwa na ngoma na mbeca ciokanira ku ndina thayo mwingi biu na ndire na uru to nie ndirona ta ngindunya tukiona kia gia kanitha tukirisi bia iria ngioya ngimuria nyumba iku tondu already ni akwambire ni akwirire ni ambiete kwambo akinjure ni wathie na muona matubari na mwathogora nginya mabati meho cieku ndonire twambe twake kanitha na tugikara thi na thuri a kanitha ndethire muiritu ucio twokira tuthie kai twokira tuinuke tugicoka Murang'a kai gacoka Murang'a ri ndiakura ndakiri step matha wa ciana citiakinenehire ni message ureka atia gwitu ona baba itu agikua ndwari kuu akana kuna ku irumi ngimera ni enough ndienda muhe thiko cigana ithatu tu hena handu njeteire mbeca ciakwa nie ngombore njowe ciana ciakwa nicio ciratumire njuke ku na uguo niguo ndekire nie kigithi ngikombora ndahuthirire hakuhi credit ya ngirikaro njitagia mbeca ciakwa kwi muhunjia ngimwitia akinjira Ngai nioi ndiagutunyire na mbeca ku ni ngukuria akinjira Friday ri thaa cigana ona ri ni ngagutumira mbeca he account number kinya ngithi ngihingura account Equity nigetha agiikie mbeca ndio watanyaga kuguikiria mbeca cigana ndatanyaga ni kunjikiria cithiete muno 200 maite riu iria ndataraga enacio tondu ndagikiria atia aiko ici cia mbere ni ciambirie kugura broti ni ciagurwo broti ni ngonio maratathi imwe ri ina police abstract na guku thutha ati ni gacokio mbeca na ni magura ujire ngwiciria ni maratathi mathire makioywo we na broker makimaiga mbeca makigayana
niä rä no insistira nä kwenda kuona brot icio harä broti rä u nda insist nä guo nderirwo nä broke ngä atä rä rä broti ä rä a ä roneka nä ä mwe ngä nä o maratathi ndathiä karone ndä kä rä na kä ndå ndirä ngä rwo broti ä no rä harä arä a ngahe ndemu rä u å menya rä u no bata nä å ramä endia tondå obvious ndå kä rä na mbeca ona cingä kå rå gamä rä ra atä hena ndemu na ndemu ä kä rä mwo rä kaba å cokerio mbeca iria ciagå rä two tondå nä gå kura niä rä ngä kä nengerwo mbeca ngiri 70 ndaneo rä tiguo ngå gä thiä studio kå ina rä u na itathiä te kå ina rä wanengerwo 70 ici no nä må tumia å ngä rä u wa mä gå hana tarä kå mä gå ra mä gå ra ndiä ngä aregire tondå ndikä rä na å ndå wa gwä teithia naguo må hunjia rä okorwo kwä må thenya itakariganä rwo Friday ä rä a anjä rä te nä ekå ndå mä ra mbeca athire Equity må rango-inä wa ATM akä å hå ra mbica agä coka mbeca ciarä na dustbin akä ndå mä ra WhatsApp å horo wakinyire hau Friday ä yo anjä rä te nä ekå ndå mä ra ndaiguire athire må rango-inä wa Equity Equity ATM hakuhä karibu memba akä hå ra Equity ATM mbica akä njikä ri na WhatsApp ndiä kana mbia iciarä dustbin nä acirutä te status nä ya må ndå akä ndå mä ra mbia cika dustbin-inä ngai å guo nä å guo rä u nä guo andä hire mbeca ciakwa ndagå tå mä ra nä ndagä gå tå mä ra mbeca å guo å tindaga niä ngä geri kå må thaitha ngäthiä nginya kuo ngä ona ndaroya ndiå no ngä aria na KK ithe ndiakwä ra niä namba nä ciandeithagia ngä ingä ra FB akä njä ra må ndå å ngä hota gå gå teithia rå gano rå u wä naruo rä nä må tumia wä tagwo Nyoxi hä ndä ä yo Nyoxi tigwa rä Nyoxi aigua rå gano rå u aigua ndamå tarä ria akä njä ra kana no hote gå thiä atanoumä ra aimä raga wä ra thaa 4 gä kä mwä ra nä ngå thiä hä ndä ä yo kwä mandä tå gä thiä na Nyoxi akä ya rå gano rwakwa wega piå rä u ngä oywo mä ario tondå ndakoririe akiumä ra wä ra akä njä ra nä kå u thä inä nä ngå gä tungatä rwo tå gä thiä na tå gä gä ka rä u må thenya å yå å ngä tiguo egå kä rå a tå gä kä aria rä andå aingä makä hutio nä rå gano angä makiuga nä ndå gå twarä na må hunjia na for which niä ndirä ndaringwo itherå nä må hunjia å cio ndamwä hokete ta baba wakwa wa kä roho niä rä Nyoxi akä njä ra hena må ndå ona no må haka ngorwo na maratathi original marä a ndatå maga namo mbeca na kå rä a aumire na mbio na kå rä a ndaimire na mbio mbio mwä rä tå rä a ndatigire ngä mwä ra atä rä marithiti marä a ndatå maga namo mbeca mothe rä tahå rä ra mbica å ndå mä re na WhatsApp ngä matwara magä scanwo ndatwara ngä rwo atä no må haka hakorwo na marä a original Nyoxi nä endaga tå buatä rä re cira å yå tå menye å rä a kä å rä a mbeca ici cikå njokerera akä njå ria kairä tu kå rathire atä angä mwä ra niä maratathi marä a marendwo original nä maragi rä u niä communication yakwa na Nyoxi yakinyire hau hä ndä ä yo rä na gå tirä å ndå mangä atå mirwo maratathi macio matingä atå mirwo rona rä u no mä indie ngä å rahå thä ra niä rä ngä kä ra Ngai rä u niä ndirä å ndå å ngä nguga ndakiraga ndeciria å horo wa mbeca icio ciakwa ndä iguä ra thibitarä ngä coka ngä ra Ngai maå ndå itangä hota gå cenjia ndeithia kå meheria ngoro-inä thiä te nginya gwake tå karia wega må no må hunjia rä u niä tondå nä nderire Ngai anjehererie ngoro ya bitterness tondå nä ndaiguä te å ru må no nake ngwä re hatirä kä ndå kä ega ta gwä tigä ra Ngai na kaba må ndå gå tå ra etigä rä te Ngai tondå nä ekwo andå arä a me ngoro nditå na må ndå å toä Ngai nä kuga atä a å cio må hunjia nä ingä amwä kithä tie å ndå må ru ndanona må ndå kå njä ra tunaenda kibwezi cai ngå rå gamä rä re bicio ti mbia cia gå tunywo nä må ndå kå u nä kå mbia cia ruo aragå tunya kä mwa nä ngwä ciria no ndathi ndä torori ngä ra Ngai må hunjia ahä tä irie individual ndahä tä irie society niä nä niä ngå menya å rä a ngå ndiruna mathä na ma må hunjia
hakiri kenjira he rwimbo ruinetwo ni John Kihiko ati ndukana hinge office yene office irateithia andu ingi ni undu wa thina waku mwene ngikiona atiriri nguhinga office nie ne ni ahitiria kanitha wake ni umuhitiirie athie kanitha ararugama agetwo pastor athie gwake ni baba na ni mam na ni muthuri ni brother na ni mwana wa mundu ngira Ngai ndeithia ngiuga kwe mundu uthiaga kuo ena thina toria ndari naguo ngimukaira akamuhera thina ucio geka atia ukamuthira ingikihinga office icio ciothe nie ni ngumahota ningi ngiocoka ngiona no njike undu itakeyohera nginya gukua ngiona hangiona undu gutuike ni ehera mutumia wake atuike wa ndigwa uguo hindi ndari wa ndigwa omagario uguo ndumagaririo ndire hindi one mwe ngeyohera ngira Ngai we niwe witanagiria mathire na ngikorwo ni ugukiona mbeca ici tondu wakiri oho riu nie nginya riu ngiambia riu kuhana tari Ngai ndiguthie ndathie ndiretio maratathi original ni ndathiete borithi ya Makuyu kwa CID makinjuria rugano gikimahe makinjira ati ni wira uriku tungiona ati ni wamutumagira mbeca wiha tungikimunyita naki ani ngikira Ngai keguikari ate uguo gwaikara ngira Ngai tondu ithino ti ndungata yaku urari oho akiria aiko ndwendaga ari ni ungiamumire thuti na ni ungiamumire tamana kanua kauga kuria mbeca ciakwa ni ungiekire atia ni ungiahingire ni ngikira maundu meguikara atia meguikara uguo ni ndakwira ni ndathina ni ndambia kwihingagira nyumba ithe unaona ni ndagithie studio ni ndakirekondi rwimbo na ni umire kuria ciana irari tondu wirirwo ni ciana icingi wehere riu wathie gukombora wina ciaku ithatu gukombora ndina ciakwa ithatu onde ikombora-ini ri riu ndatinda nyumba ndihingirite tondu ni gukirigwo riu bata wa muturire ni uriku ngikara tu riu ndiagithie riu ningi mbeca iria ri ndaiguaga ndiguthi studio ngona sa ngigurirwo mundu thimu mwanake wathoma ngimuonaga mwanake aruo ngimuonaga aimira Nairobi ngimuhurira thimu no ndi kuria ni waiyo ni twaragia na muhiko ndaina namba nyingi muno ciao tukaria na riu no cio mucaima makanjira rukigoko gatuhuri riu ni ndakinya guku mundu ria ndonire riu ni mwanake ucio riu ari hakiri tondu ni urona ni mundu wa githomo ukimuonaga agimara ukimuonaga agikindwara studio tugicemana niwe wa ubakite no ndigukimugweta no ngikigwa nyimbo no kuigwa thauti ni yao agikindwara kwa Mwangi wa keyboard this point tugikirekodi nyimbo wa rekodi cigana nyimbo mugwanja akindia riu mbeca ni ciana ta ciathira ndioete video njau wa haraka niwe wanjoire video ona ndia registrire rwimbo itakiri mbeca riu ngirigwa atiri riu rwimbo ruhuthirite mbeca icio ciakwa ciothe ri mbeca iria riu ndacokania ngiuga ndendia rwimbo ni ngwendia ri no ringi urendia 200 CD igiri ugoka kugura ciana mutu rutia njokeirio naki angikiuga riu nie nge give up riu na ministry yo ngikiuga njikare mucii riu no ni ugukiona ringi ukona ta mundu ringi ni muini no waguteithie ukamuhurira thimu mundu njui wa respondire thimu yakwa ni Ciro akijoka no ine nyimbo mundu atwaraga studio kirigo riu gutwara studio nyambitie ku na ni audio tu hindi yo ina video hindi yo ngiuma kugira video ri ngiona njeruthiga riu ndonaga riu mundu ekora huro konde muonete ngimwita akinjira no na rwimbo nigetha ruthie nigetha wendie nginya producer ni wabatie gutwarire rwimbo studio ngikiiganira uguo riu ndamuhurira no na riu biashara ni yagithira communication ni yora no malake oria ningi arega na master yakwa na ciringi 2,200 ndamutigire master ngimuna ciringi 10,000 akinjira riu hindi ndirenda CD ari huragira mbica maratathi maraithi matekundia mbeca nyingi ngitara uguo 1,1000 ngimune akiamba kimbanira cia mbere wega tutiagianire
riu ciathira icio ri rita ria keri ri ngimwira riu nie to ndikuhota gukari ithe ndugutuma ipaso he ndi andumeire ngicioya keno naigua no ri na master ya gatatu ne ngimutumira mbeca ngimwira banira na ngimutumira cia transport ritho na riu nginya thaa ici master akirega nayo riu nie ngihana ndire data cia rwimbo riu wathie ri mundu ungi akinjuria atiriri MC ungi ndaetitwo thoni ni mutumia ungi murata wakwa tugithi twikura na MC ucio ona ni namba ciorire ucio ni njwiri nginya nginyukithirie riu igua ni ndaina ri agika ati akijane twithiaga nona riu connection ikiaga akinjuria kana ni ndi data riu cindiria nyuma nacio nona ni ciathira riu ndikiri undu ungi kundu ingiruta rwimbo ndiri uria ndamuhurira ni brokiria ngani na kundanjagira thimu ngiuria ikai andu aya othe hatiri mundu uranjiguira tha ona umwe othe mabangite kunyarira ndikiri ocio mbu nie mananjokeria andu acio mbu ngatho andu acio mbu ngiona riu ri ni ndirathinika ngithie mutumia ungi ngimwira he thamosi riu no we nyumba afu nie ni nyamba gikaundu na gakarira gagacoka gakagwa ngiruga cai na tuchapu raundi ngiona mbeca cia mutu cia iria nguhuthirite ngona cia kuriha nyumba oni ngero hu ndi nyumba ri ningi mundu ungi wari radio ndi no ekundunya 4,000 niki ndekire oguo ngiriha mutumia ungi akinjania gutiga nduka ngitio deposit ya 1,000 na ndihe 2,000 icio ni 2,000 nyumba ria ndaikaraga ri ngiogana ni nguthama tondu ndirona 2,000 ndakoretwo ndariha ngimwira njokerie anjenda ngine icio 4,000 muthiri ucio twacemanagia nake angeithia ngaigua maithori ngoro-ini ndiamugeithikaga na o muthenya no nginya ngeithiri twacemania riu he muthuri ungi o warika riake ngimwira ndienda gugutuma kwingania umwire ndagacoke kungeithia tondu angeithagia ngona tari murogi na ni amwirire agitiga gucoka kungeithia nona riu icio ni ciora riu numa nie ngirigwo gwika atia na no urarera twana twaku hau ndathamire riu nyumba ingi ni urona ni iria wangorete hau wangorete hau njari niho ndambiri kurugira karuga gacai na tucabaci ngoruria riu uguo na hena andu meguka makaria radiro ndigire ni ndirairia nyumba ciake kuguo na ndogo ngimenya riu nie ni nguthie hena handu hetagwo Freeland hau hathondekagirwo nduthi ngithie ho ngikiambia kurugagira ha ingi ni ngugithiururukia nikio ndiriganie no njokeria andu acio mbu ngatho tondu ni matiandire kumenya kana ni ndari Saudia kana ndiari mona ni ndirathinika hena mutumia witagwo wa Victor ari na saruni riu ndarugagira hau ni mahotire gwicokaniriria riu metage uguo wa Victor wa Felici nginya wa sergeant wa police post oi hau na ungi witagwo Eliodi aria ndirikanaga na bundi witagwo Nyoike na andu uguo riu othe riu aria riu njuge othe ajumura makiuga handu ha kurugagira riuwa-ini ri makingurira mabati na mbao na ndire kindu no riu urona twakiria no nie kamuthiruruko kau gothe ri Ngai ndari areka hinge murango na ndinoima hingeirwo nyumba ciumbu njuge tondu Ngai ni andeithirie yani ruonaga ndahacurwo kona mundu anjira atiriri ndienda cabaci 30 utimaga na 3 ndienda 30 muthenya umwe na iria ukwendetie ngithie kaigano kabo kariha nyumba ugatigwo gicugurikana ki na maundu maya mangi njuge naho hau andu acio mbu ndimacokeria ngatho othe aria manyitiriire njuge Ngai amarathime tondu ni manginyukithirie riu ndio hau cio buri Ngai no egugiuka na njira ingi ni hoka githomo kiarehetwo ni Bishop wa Delhi uria winaga itigwetagwo ni anga ni gwetagwo ni muiguaga no ni gwetagwo ni stano ni gwetagwo riu arehe githomo ri ni hokire apostle ngi etagwo Dani
Riu Dani riu ni agitwikire customer wakwa tugakiaria agigithia kimenya akenjoria atiri riu mwana wakwa riu no amenye tondu ni anjiraga we kuu uratutwarite kuu wetheirwo ni apostle we riu akigiuka akinjuria anga ki muthuri sawa kimwe namba ndio ndikiona ciana ithatu muthuri ri agiuka akiaria tugikiguana kiwa ni mundu mwega ikiuma buroti no mieru hanu ona ni wahonokerio twanyombara niguo wira wagite ndurona riu nginya hari ari ni hamba hathie customer ningi ni ciakiura ndurona kindu riu urathie ukona no mathire mena ndrohota kuriha wakati wakomba nie ngitigana na ho tondu ndonie ni he gutuma tumenane na andu ni mathiri nitugikiguana mundu agikihe mbeca ngigikuithia indo na ngari hindi akigia mucii no ndeyumia we ndiko ndaikara ndio ne 20 ndio ne 2016 May igiri niguo ndathire na ciana ngeicia cukuru uyu wari secondary ri hindi yo we ni aregeire ku agikorwo no ndirariha nyumba rugo githio uguo ukiana ta kurahitana agitigira school form agithi form 3 uyu mukuru ndathire twathie uguo toikara ndagianda ciana ici ingi ndakigiaga wega no gaka kahiu ugithinjo ngithinjo riu gaka kanini kena miaka 5 ndaikara ndio muraikara gutega ukombora ndakiona muthuri na kuu maranja mahiga-ini ndagithie ni ndakwirio no kwi macungwa mathaka ni ndahurukanga we ndahurukanga no ndahura mathabu makwa uguo na kiongo ndiona atie rucio kwi February 2020 niguo ya corona 2020 nie ngiuma irima tonona hatie na rucio arafu hakinyire handu gacathi wathwara igire atia waticirwo maica kiura ruga akiuga atiriri uria arume aria angi mekaga ri ona nie no njike tiguo kurai na njuragano here and there kimwe no ambia guticira maica ati no unjurage akinjiria haiya atakire undu mugeni kacio maroraga na to warume tani ndiari ona ciringi ona emwe no ni ndari na gakundi ndathiaga uguo ndanyitanite na family yao ngikirireria atumia keo 5 no ni nona atangianiticeire ni ndingiimire no ni thaici uraigua mundu ni mahingicana agakua njage gukwira Saudia nie njuke ngwire Kenya ni mundu na kuria niguo kwari na maruru no igua ni ingioragirwo ni ndakomboragirwo mikora nie njoke haha mundu turehumbira muringiti umwe gutwike ni akunjuraga ni ambi kuniticira ngimenya tini na twana urarera ndina ciana hindi no muiretu wakwa kaitire akijanie ndireigua na githomo ngikimwira no sawa agigithie hindi yo ni ndokire riu nigetha nyume kuria ni ndaiga wira wa Thambutha riu kuu kia baba ndaiga wira ri muthuri ni ikara riu nini riu maundu mothe ona thie na kuona mbeca ciake agokaga safe ona kaiga tondu namya nie ndikire na riu nie ti andu aria metagirira ati tondu wina wira no muhaka witie muthuri ndiamwitagia wira ucio naguo watwika ngoma thiini wa mucii tondu akienda kindu na agikorwo ni haraingirira third party ndirikanaga muthenya umwe ni nda ta stoko ngigura bado ya mutu na haha guka kwendia Thambutha ni ndona ndaikara mucii na mwana ni aneneha riu no kumutigira mundu uhote gika atia guthie ni twendetie mburi tondu mugiru ucio ni arai na mburi akinjanjike shopping ndeka shopping mbia-ini iria saburi ngitigia ngiri koguo ngiri no ngitumana waru wa 500 ngithi ngiuria mwarimu ena nyumba hau ikimuria no uhe haha ndugagire haha nja kinja hatire na thina riu na mutumia wari murata wakwa ri twamenyanire oku ni mundu athi kundu ni amenyanaga kia baba tukimenyana etagwo wa Gaconi akorirwo akwirwo ni muthuri akiumira buroti akiiga nduka riu ndaigaga indo au hake ni ndambia kuruga Thambutha ndambiririe na mutu umwe ndamenya kuruta mikwa riu ni irathuka muno no irahe mbeca ndambitie na waru ndo na mutu umwe ngicokanireria
within 1 week ngigura waru ngunia bado ya mutu na mutungi wa maguta muthenya uria ndaitire indo icio hwaini mutumia ngi no family ino ya muthuri uyu agiuka akiuga ni mekunjethaga tondu kurathie ngikiuria niki umenya mutumia na no neighbor ahurira herothi wa Makuyu ati hena mundu rarugira irio nja na ni arahia andu giko kai ndu hindi yo niwe na nona muthenya ucio maniguo ndaita ngunia ya waru tufia turia ndecokaneirie wiki icio na ni wiki imwe tu ndendia na ndagura mani ngigwa ngoro yakwa ina thina ngirigwa muthe no nguruga ngirwo riu uria waiguire okire kungunyira kinjaru ucio ndukana hingure tondu ni ugeka ati ni ugakorwo riu ni ngithie kwi muthuri ungi wi mukawa ngimuria wa Sami kurathi akinja guko niguo gukoragwa andu guku ni akiunuhu ukwenda atia ngimura rumanie ngwika atia akinjira ke nguhe namba akihe namba ngihurira ndagitari ngimuria ndagitari ni ri ni hindi ndokire ndoimira barai na ndi na mbia cia gukomborai akinjira niwe ndiraigua hete andu giko kumahe niwe ndiraigua hete andu giko kumahe na ni mutumia tani urathiira arafu umenye we ni akirikiti kurira ni ti hindi rakiyaka akinjira ndakwira atiriri uruge no ndagukora no ngukunyita ngimara mariu mari ungiareke nduge ndiba akinjira ndukaruge umuthi na ndukaruge rucio na ndukaruge mandi tondu ndagukorwo kiruga na ni ngwirite ni ngakunyita ngimati ndukireke ngakiruga sande tu akinjira oki sande ri kwi wira no ukiruge no mandi ndagukorwo kiruga ni ngakuonia na hindi yo nona no ngisifite ngigithi agiuka na ni nderite mwarimu na hena andu angi mamenyete ndetuire kurunga mai riu koguo mandi makija aoka ri ni tugukwira makija riu ni hindi we mukore wa ndungu kwari mandi niguo gacarokire tugikiaria ona mwarimu akiaria nake to mwarimu seke tondu broti yo yari yake akira mwari haki na kanyumba ni ndiragwetia marua na hati ndi ngakora ku thiini ngunyite ikawega oya kanyumba haha uri he handu hotinde oge tondu haha warugira o aria marahe mucene no mekunje ona ndugacire ndiramenya wi guku hurirwo thimu tene nderwo ni ukinyire nona ni ndinenda kumuhonia ni tukwaritie agigiuka ngithie mwarimu akine nyumba yari hau akindihia ngirinde kunjeti deposit bamya stock ongerio nayo ngiria mutumia agithambiria tondu ndiakihuthagirwo ikiagira ngihingura wira ngiambia kuruga no aya mbeca no riu hindi ndiari na hakiri ati no njige gikundi-ini njike ati mundurume uria ambia kundehera ngoma wira-ini customer sikiambikura ni githina mwarimu akinjira okorwo ni haha mukurehe maundu mau manyu aoka kurehe funjo wira-ini waku ni hindi ngarehete funjo nginya utuku aigaga nginya indo icio ciothe ni egucite na thina wauma ki he mundu woka na nie na tha ciakwa ri ndathiga waru ndathie ndamurugithiria nyama ndamurehera athiri akira mukagua ri ona ngimwitia 10,000 ici no wakone indo iria haite hau naigua riu okire akinjia ni arenda mbeca ngimwira ndiri ngimura indo ici ngurite ri gutigia ki akinjira ni sawa nie ri no ndikire na ungumania koguo kiria ndendia ri tondu obvious nona waru wena guo hatire stock oreka yo muthenya kuko no hota kuiga mbeca ndirira kabisa ukabaingia hingurite gikundi kana ta bengi ikwete ngaikia ni ndirabatara indo ni ciathiranira na ni ndiramenya ndina mbia cia stock na ikingutigia kara witu kithi haria ndaikagia mbia tondu ndirakimuhitha ri ondoima ngokangaikia bagi ondoima ngokangaikia bagi ndathira ndatoigirwo ni makoini ma ciringi 50 ngai ndire mutu ndire maguta ndire wa na weregereire ni mbia cigana gukora ko no wiciririe ndingiagire kindu 8,000 na mbeca ngai ngimuria ndenda mbeca ajika wina ngoma mbeca nini he akiguruka ndageriri kurira ngigwa maitho maimite maithori matingeitika ino kwambi kuria ngai kadagiciarirwo muthenya uriku ngihurira thimu muiretu wako kimwira kurathie gakijema mundu kamake
akindumira mbeca ona ngwambia kuruga ndi mucerere muno tona waru ndagurire wa ndo igwege ne thiko igere waru ne ndaita kwa saru ngonia igere Nani tu akuhede uria wira wa nyumba thutha wake kuremwo guthie secondary tugigikara riu nie ndirona haha uyu ni thina mutheri kwa saru hindi wagiuka na ngoma njuru mwire tuge twarugaga nake ri akiura aria manda kuria thambutha makiura ndayumirie ngirugama hau murango-ini mwanake ungi niguo anjiraga na kawe wi mundu rumei ndungimaka na mundu agikwira uguo ngimura ndingikimaka riu ni ndambia gutiga kuiga mbeca bagi tware hani gutondu aragitua ni kurio ri agicoka agiathamia kinua no muhete ndeto iriku hena muthuri ungi ni ibangieterera mathie magerire njira ingi twitaga ya maranjau na nie ngigere ingi twitaga ya kanjuku ndathie ngikora Jimmy ari 8 na kana gaka kanini metoro ndigo githiete na irio hiu ngithie haria ndigaga ngioya mbeca ciakwa ngicoka ngiuma ngithie ngirara kwa muiru wakwa riu ngicoka ngiona ni thina riu ngiona tutikuiguana tene riu hau ndarugagira tondu no karumu kamwe ndathire ngituma muiritu akiya matiresi na murengeti riu twakomaga hau o wira-ini no no mathina mathi makubuatite gicoka riu agiuka riu na ngoma agikua mwana na ni utuku ndari nginya so na ndari suka tugigicoka mucii twacoka mucii tutiguikara ringi riu nie ngiamba kurugamia wira ndarugamia wira ri mwana ni arenda kurua ndiri mbeca ona saving ndiri onaki aigire ndangiruta ona ciringi yake ndang'ang'anire mwana wakwa akirua riu uyu Jimmy arua ri gicoka ngiona giki ni githina ndi mbeca ni ndahara riu piu nginya wira ndigucokia ndathie ri mwarimu akinjira haha ni no haro icio cianyu na murume guo mutire ndehagira ngithi nyumba ingi tago ya wawini au naho ngiiga wira ugiuka wega waigire bakiri wa thambutha tu ndiaruga thambutha na ringi ni gukiruga tucabaci na cai no ni urahota kuriha nyumba mutumia nake waikaraga buroti iyo ri sijui ni ati athire agithiira ningi kuu ndakwira na no ne kwendia ndire na hihurite customer uguo na mutumia mwene ni areheiria he ona ni nguriganirwo ni gukwira mbere ya andu njirirwo wethe nyumba mbere ya customer uthame ngigua ndahinyiririka na ndiremetwo ni kuriha ngikiuga no sawa na kinjira mbae muico ndugukorwo ha muico wayo wathira ri kothamite ndathire handu hangi ngiuria nyumba na ngiona kosa nyumba nene ona okorwo riu yari thutha wa town he hithahithite no customer no igugika hau niho naho ndaikarire ndaikara ri ndakwira ngoma tikihi agiuka mundu akenjira hena gikundi turutaga magana meri o muthenya ni uriagaga akimira sadingia magana meri o muthenya koguo ndaruta kwaca cia wiki ngima ngamuni akandwarira tondu ni sande tutiarutaga riu menya sande iria ciothe nguthukuma faida ndamineanaga gikundi iria mbere riu mundu mende gukemia ndaingirire gikundi mbeca ici na bata nacio nie ndoigire mundu ndeitaga ni kwenda nona riu uyu ni ndiramwihokete muno riu na ngona mutwe ni ugucenjia ona njikite maria mothe nginya kwa mbeca niema ngiria gikundi ena mburi ciake na tondu ni ciake ni ndigukenda ciakwa gikundi ngireherwo ciringi 12,000 nicio mundu ariaga gikundi ndakugwa mbeca ici araciikire mathabu muno akinja ni menye ni urire gikundi na ni ndenda mbeca ngimuria cia uri wandutithi muthenya ona umwe bare kiuma ngimara ni ona ni ngurire tuburi ndagurite tuburi twiri 3,000 3,000 imwe ngicokia wira-ini ingi cithano ngi ni mutumia ungi anjigire no ndi na account no ni atwikire domati no ni ta ngoma ndienda kuhithera mbia cio citiagitinda citiagikara hau mburi icio ciairwo citikwendwo kuu mundu ni imaga kunene mundu ageragira maingi ungigatobora mburi ri ndathia thaa 10 kuhingura kuria kwa thambutha nigetha uruge waru urute tumikanda tutu ni tuo twi hinya kuruta amenya ringi ni ukuruga na mbiu kwa 3
ndogagĩrĩria mbũri haha cicieri thaa 11 ciakĩrwo citikwendwo kũu nĩgũthiĩ rĩu na tũbũri twakwa Ngai na njĩra na njĩra ũtukũ ngacoka ngathi ngagĩtuoha hau kambĩ tũkarĩa ngĩcoka ngĩona nĩndĩranoga kĩoro ngahinga na kuburi ngacitiga mbũri ciakwa kũ hau irio safe ũgacitiga kũ kũu buroti hau ndarugagĩra ngacihingĩra kĩoro thĩinĩ itikũgwa irima ngoka kũhata harĩ na kĩoro na bafu ngacihingĩra kũu ngoka kũhata kĩroko rĩu nĩguo gwakĩaririo ngĩgĩcoka na ngĩcokia mbũri ciakwa inegene nĩ rĩũru kũnegenera indo tamenya mbũri yeitire njikarĩte nja na nĩ niĩ ndamĩcenjia ĩrĩa yarĩ thenge ngĩthi kũrora gũtirĩ mbũri ngĩmetha nderirwo nĩ kana ĩno mbũri yaku ĩcunjurĩte haha Ngai mũkanda ũkĩmĩka atĩ ndaiguire ũru no ngĩra Ngai tondũ tini ndakua no ũkũhe hinya wa gwetha niĩ hĩndĩ ĩyo ya mbũri icio rĩ nĩ ndakirire hau wĩra-inĩ ngĩremwo nĩ kũruga ngĩremagwo nĩ kwendia ngĩremwo nĩ kwaria ngĩũria Ngai kaĩ mũndũ thayũ awonaga kwĩyo mũndũ ndĩrecirĩtie atĩ nĩ ekũnjĩra nĩ ndeka wega nĩ kũnyonia ndi ũndũ ndeka ngĩciria kana ngue ngĩikara rĩu ndarwara biũ ndirahota nginya kuma rĩu mũirĩtu wa mũiru wakwa hĩ oka akandugithia tondũ kairĩtu gatikĩrĩ kuo ngaigua ũru gwĩ Sunday ndĩrahingũra no ndinaremwo nĩ kũruga pastor ũngĩ agĩthi kanitha na ndĩharĩirie ndaremwo nĩ gũthi kanitha pastor ũngĩ akĩhĩtũka ndiarĩ wa kanitha yake no nĩ ahĩtũkĩra hau no igua ruo rũrĩa ruothe nyuma naruo ndĩrageria nginya no ngwĩra ũrĩa ndĩraigua no ndĩraigua ndaria mĩcoro ĩrĩa ndĩnayo nĩ ndĩraigua ta ngũkua rĩu tondũ nĩ ndona ndirĩ niĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra na ndirĩ yani mũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ arona ndineka wega rĩ rĩu Ngai wakwa ngwĩka atĩa pastor ũcio okire na nĩ kanitha thiaga akĩoha nĩ hahingũre agĩcũthia akĩnjũra ko tũrathiĩ kanitha kĩmwe nĩ ngũmenya akĩngeithia angeithia maithori maumire mahiũ ngĩrĩra rĩu ngwĩciria nĩ ruo rũrĩa ruothe rwauma ngoro ngĩrĩra ma akĩnjĩra ũrogio nĩ thayũ wa Ngai ngĩigua ngoro yakwa nĩ yahona ngĩikara ngiuga mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ handũ ha ruo ta rũrũ niĩ nĩ ngweherera naguo wĩra ũcio naguo ningĩ gwakinya ndĩharugaga mĩtu ĩrĩ ndoka ũmwe gwatuĩka nginya karĩa kanini nginya mbia cia kĩigana rĩkaga ngĩona handũ ha mathĩna kaba kũhinga rĩu manangĩ ndĩyũmagio hau na gũcoka nyũmba njikage atĩa ndindagetha buni na ciana ngwĩka atĩa rĩu niĩ nĩguo ndakiugire ngĩcoke hĩndĩ ĩyo nona ndahara biũ rĩu ndigũgĩkwĩra ũrĩa ngũgĩka ngageria gũkomba M-Shwari ndigũkomberwo ndaikiria gaciringi 3 makĩnja no mahe 4,000 nĩguo ndahotire gũcoka wĩra gĩgĩcoka wĩra ngĩkĩgũra indo na wĩra ũgĩthiĩ na mbere rĩu tiga wokire ũguo o rĩmwe ũkĩhara ngĩcoka mũciĩ arĩa naingĩ ndacoka mũciĩ ndinaikara mũno rĩu ngĩona hau hatirĩ na rũciũ no na rĩu wĩra kwasa ũngĩkĩiga biacara yambie kũgĩa ngucanio na kũnegenagĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũgwa na ihenya mũno ngĩcoka yo nĩ biacara mbũri ciakwa ũranegena irathiĩ rĩu ndeteire gĩkundi kĩu gĩũke mũciĩ rĩu mũthenya ũrĩa ndoimire rĩu nĩgetha nyime nĩ mũndũ nĩonaga mũndũ taima mũciĩ nĩ ũtũrĩka no igua mũndũ nĩ ambia kuga ona ũrĩa arũme arĩa angĩ mekaga nake no eke no mũndũ rũme ndĩgikinyanithagia mwanake wakwa rĩ ucio wakinyire form 3 akiona wĩra wa kwenda gĩkeki koguo mweri aheaga 500 ngaruta gĩkundi no na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩokire na niĩ ngacira ndahũthagĩra meko wĩra-inĩ rĩngĩ mũne igua njĩra ĩno ndĩkũrĩha 500 mweri ngĩona cia gĩkundi nĩguo gĩokire ngĩtigĩrwo 5,000 nake mbia ici no cikũmũtura rĩu icio nĩcio tũmanirie mbeca rĩ mwana akĩrwara mwana gaka kanini ona ndatigire andũ gĩkundi-inĩ ngĩtwara mwana thibitarĩ ngĩũka ngĩkora amwe nĩ mathire no angĩ nĩ manjeteire nĩ ũrĩa mwana egũka
ngiriha ngiri na tigiti na ki ciatigara ki ni ona ciguka ngiri 5 anga ngiri 4 na ki riu ri gutire irio nyumba na ni obvious ndingikihota kwira muthuri ati gutikire irio tondu rarienda ni aguraga hairio ndikumucambia tondu na mutungi wa maguta ni agukugurira hindi iri ona mbeca na onakiri wacie barua ni ngikiona tondu ari handu arathie mbeca ici iri cikiri ciake na kugire ona ng'aragu reke thie njokie mwana cindano ngiukaga na tuirio tunini twa nyumba ka budget ngimwira kaigana riri ukenjo urahaigana ta kihi no igua urahaigana ta kihi na ni ari oire no ndakunjokeri igana riria ta kihi ndoka ndekuhorithiria kwari madi nyina ungi agiuka hau urio murerete akiaria akerenge maru nie ni unogetie mama mwenye oka gutinda ukijaria ni ta ndi mwana akijana kwasa ngimwira nie ndiekaga undu tondu ni ndirathwo ndukunjira ngue thuma tondu ni kunjatha kana ki hindi ambia citikire nyumba makaro ndakwira guikuruka guthi gwitia mbeca ciakwa ciri na mutumia ngioka nyumba ni ahingire na kuburi na thi na cabi kai na indo ciothe ni iria wangorete nacio kuria ndaikurukire na nyumba we hana uguo ni nyongereire indo ingi tondu no ndiragithi wira ni nyongeire mathaburia ngagura matiani thamo ciria nene ngagura ite cia plastic ngagura yani we ngirigwo gwika atia na mwana ndanyuite dawa ni arega kuhingura agithaithwo akirega kuhingura ngimeno nyumba ngumitua riu niguo kire na muti ndagwire nyina igire tareke njehere mutikoragane ndi haha agithi ngimurageria kungutha niguo riu nie ndathire agicoka riu agiuka agita mwana ukanga kuhe dawa mwana athire njierio tiwe ndeta mwa ni ndahotire kumutindika ngiingira na thiini kuria kabeti gakwa kari na ngiri cigana 3 ona mwana ndikumuhe dawa ndiri kindu umenya riu ni mandi njikirite gikuo gya gukua thumu riu hore mbica iyo ndiri kindu ndoima nakio riu hindi anyonire na kibeti ni okire tuking'ang'ana na ndaiga ndingikirekia mbia ciakwa ndingirekia tuking'ang'ana riu ngiona ngania kungeria hinya ngimuruma moko ngiuga mbu riu agiconoka akirekia niona mwana wakwa atari fulana ari ona twaheagwo mubuto ni muiru wakwa twi bara ngithie riu sister ya muthuri o mukuru ri aikaraga ciumbu uraigua ngitawa Felici ngigera gwake ngikara hindi o Monday na Tuesday na Wednesday ni Thursday ri ngiuga ni nguthie ndikiona ngiri 3 ngiuka guku ru mucie kwa cucu ngirara Friday na Saturday Sunday ri muiretu wa sister ya mubaba wa ciana uyu mukuru ri enda ndora ngimuhurira thimu hindi ona nguo ri ndathi kwa mutumia ungi ndarutagira wira aya nguo cia cucu mukuru ni cio njikirite na ndienda andu manyone ngithi kwi muiretu cietagwo Rusi ngira ciana ciakwa riu ri nie ndenda gukombora na ndenda ndora guku ni ndihacuraga nginya riu brother ya muthuri igua ndi kuu ri agikiuga no sawa muiretu na twaikara nake thiku 3 muiretu akindumira ngiri 5 mwanake ngiri 5 ngigura gitanda ngika tumaundu uguo riu ni ndaikara muikari wa Dandora ndakombora ningi Dandora ruku nukuo ndi ndaikara brother ya muthuri anyandika hardware no wakimenya andu amwe mwe biacara-ini gicoka ngiona ni tukwaganira itio kana tunyararane undu tutakahota gucokanwo ni ngiona njeherere niguo ndacokire na guku gitaru o kwa mutumia uria ndambire guthi ndeka 8 ri thiaga gukoma ngacoka tondu ndire ndamwika undu muru ndathie kuo kuma mweri wa 8 ndaimire kuo mweri wa 2 mweri 3 tugikara riu Dandora nona riu ni twa ndagira indo ciakwa riu ningi ndakombora na guku riu na ciana ciakwa riu kuo ndiraikaraga riu after gutiga wira nie Ngai wakwa ndari andiganiria ati njikare harite riu ni ndatiga wira ku ndari hago tubeca tunini ni ndirakombora ngiri icio na ndari ha cukuru ukona nginya ni murararira rimwe ni kwaga ki kana ugatinda ugikomba riu nie mutumia ucio akiuga
gĩtũma ũndũ ũguo akĩra mwarĩ na tondũ marĩ nĩwe wandehaga ngĩmwĩra hatirĩ ũndũ wa gũtinda tũgĩcira ndekĩte ũguo kazini yakwa rĩ akanja ndĩmwethagĩre andũ atia gũthiĩ Saudia na nĩ ndacokire ngĩrira mũno ngwĩciria na mahoya makwa nĩmo matũmire andũ acio matikanathiĩ ndoririe Ngai nĩ kũrĩa ndĩrarĩ ngĩtehera ndera ciana ciene ithiĩ ona thaa ici ndarĩ amacokeria nginya mbathi ciao ona rĩu ndathiaga ta wiki ĩmwe rĩu ũndũ ũyũ nĩ waregire gũkenia mũtumia ũrĩkũ ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ thĩna ndona niĩ nĩ ngaragĩcoka nyũmba ngĩra Ngai ndũkareke njikare nyũmba itarĩ wĩra thiĩte gũtwara mwana cukuru mũtumia ũngĩ ndoĩ nĩ mũtumia wĩna mĩaka no nĩ ametũmĩire twega akĩnjũria tũire kũ ngĩmwĩra tamba ũnjĩtĩre kĩbarũa akĩnjũria wĩna bata na kĩbarũa tũgĩthiĩ niĩ ndakwĩra kũrĩa twathire Karo ndokire ndaneo irio ngĩitindĩka magũrũ makanĩte ta mwaki na no ũgũcoka nĩ ũkaroka rũciũ na nĩ magana tondũ waigua Gĩkũyũ ũrathiĩ ningĩ hakuhĩ kuma Nairobi nginya Gĩtarumagu ngĩnoga ngiuga nĩ ngũyũmia kũu twathire thikũ cigana niĩ ndageria gũthiĩ nginya magũrũ gũkũ maturĩte ruo rĩu mandĩrĩ tũtiakĩrokaga hena mũtumia ũngĩ wĩ mũkawa nĩ ta kĩbanda kĩa mũkawa o hau ha cũcũ hau bara nimete gũtwara mwana cukuru rĩ niĩ nditigarĩ thũ ngĩmũria nyingĩ akĩnjona wĩkĩte wega nĩ gũka mũirĩtu wakwa ndanaroka ngĩchapa kazi nĩ kũgarũra mandathi tondũ nĩ ndugĩte thambutha mandathi nĩmo mekũrema ngĩmwĩra rĩu mau nginya gũkima nginya kũgaragaria rĩu hau nĩkĩ ũngĩnyonia ndagĩka mandathi tũkĩmeko makĩhĩa ngĩoya mũtu wa cabaci ngĩũka ndagĩka tũgĩthambia ndu nĩ ũrona mĩnogere yana kũrĩa rĩu haha naho nĩ kũrũgama magũrũ ngĩigua makanĩte mwaki gwakana na nĩ ndathire hau ndĩ hau thikũ ya gatatũ ngĩigua thimũ niĩ Ngai ndarĩ nĩ njokagia ngatho ndirĩ ndona nĩ herithagio nĩ andũ na indo ciakwa ikora nyingĩ piũ na makandunya na makanitesa no nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtetagĩra andũ ake hau naho ndiona wĩra ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũkwenda wĩra ngĩmera mũno kwaca ngĩrwo he mũtumia ũgũthiĩ gũtwarĩra nĩ gwa cũcũ mũkũrũ kĩkĩ akĩheo namba akĩnjĩra nĩ ũkahota gũka rũciũ ngĩmwĩra ngoka thaa 8 tondũ he handũ ngaroka kĩbarũa akĩnjĩra we thiĩ woka twahotana rĩ sawa ngĩũka gũkũ rĩu gũkũ tũrĩ ti mweri wa kwarĩ Friday akĩnjĩra ũrenda kwambia rĩngĩ mwareke tondũ ndingĩenda gũtiga mũndũ na matharaũ harĩa rĩ na nĩ twambĩtie wiki akamba kũrũgamia mũndũ wake mũrwaru rĩ reke ndĩkie wiki ĩno yakwa ndĩgakĩrĩka Saturday Sunday hwainĩ ũkanyona o haha akĩnjĩra nĩ wega gĩthiĩ ũgoka akĩhe ngiri atĩ nĩ bĩa na nĩigua ndanjũĩ nĩ twathiĩ ngĩgĩũka wĩra ngĩkĩambĩrĩria rĩu kaĩ ngoretwo ndĩ gũkũ o ndĩ gũkũ rĩu no ndĩragĩkombora kũrĩa nake ngwĩre Karo maũndũ ma Ngai ndũngĩmamenya niĩ nĩkĩo njugaga kaba gũkindĩria kwa Ngai nĩ ndatiga wĩra mweri 6 kũrĩa ndarĩhagwo ngiri 3 nyũmba ndarĩhaga ngiri 3 single cũcũ cio wakwa ndaikaraga rĩ niĩ nguonaga na nyũmba ĩrĩa ĩno ĩroima andũ aingĩ rĩ ngĩrigwo kana mũiganagĩra ciana ciakwa tinya arabu hena ũyũ watwaraga andũ Saudia rĩ kũrĩa matwaraga cukuru anga nĩ agakũrĩha na tondũ niĩ nĩ ndĩ gũkũ within Kikuyu rĩ anjĩra thiĩ ndĩmuoere mũirĩtu ũrĩa niĩ ndamũreheire kuma Mũrang'a rĩ ndeciragia nĩwe ndĩragĩra hena mũmbaru ya mũtumia ararĩra ngũmũtwara kũ niĩ ngiuga ngũmũtwara borithi ngĩcoka ngĩona ngũmũtwara borithi mwana witũ nake oho ngĩmũria rĩu ngwĩka atĩa na andũ aya kanyũmba ti single gĩtanda nĩ kĩmwe ona anake marakoma haha ndiakĩongerera ningĩ andũ angĩ erĩ tũgĩthiĩ cũcũ ũcio nĩonire nyũmba ĩno na nĩmegũikara thikũ 4 nĩroima andũ aingĩ mũno njikarĩte hau rĩ ngiuga atĩ reke ngumagumuthe haha njaruta haha tondũ nĩ rĩu mũndũ arathambagio akĩka haiya ngano waiga ũtherie ngĩmwĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa na mahinda endaga gũtheria ona hena ũndũ ngwendaga gũkwĩra ndĩna nyũmba ya mbia cigana ũna na tondũ nĩ nyonaga ũrĩa mũtumia wa ndigwa na no ũrehagĩra rĩ
ukurihia mbia cigana ona akinengera nyumba ĩyo ya mena kä 2 bedroom ya mabati na bafu ĩ thĩinĩ akĩnjũria ongagĩrĩrwo harĩa ũrandĩhaga ũkongerera kä tũnini hau ha cũcũ ndaikara ndoka gũkũ ndaruta wĩra rĩ nake ngoma tikĩhĩ Karo niĩ ndũgamĩte harĩa hũragĩra nguo ndaiguire hwa kũrora thakame ĩrathiĩ ta maĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa ngĩingĩra nyũmba rĩu hau ndahatigaga na kĩguũ gĩa thakame ngĩciria nĩ ũndũ kawaida tondũ nona ndĩronaga thikũ ĩmwe ũguo rĩu ngĩciria nĩ kuma ĩraima he mũndũ aingĩra rĩu ĩgĩkiuma hĩndĩ ĩyo Saturday rĩ ĩkiuma rĩngĩ ngwĩciria ũkĩingĩra he tata ũkũgei mũtumia ũkũgeithiri mbere ũcio ndĩmwĩtaga tata rĩu nĩ sister gũkũ ngoragwo nĩ naci naci retired nĩguo ndakĩmwĩtire agĩũka akĩona akĩnjĩra mũndũ akĩbleed ndarũgamaga endaga gũkorwo aikarĩte thĩ agĩgĩthondeka tũgĩthiĩ thibitarĩ ngĩkĩrorwo ĩkoneka no more bleeding no ti kawaida tondũ no nĩ tũrauma ta andũ ng'ima tũgĩũka tũgĩikara ngĩgĩthondekwo ndaikara wiki ĩyo rĩ ndĩkuma rĩu onokorwo nĩ oima nĩ kanini ngĩgĩciria ndĩ sawa Karo kwĩ mũthenya wa Saturday rĩ ngĩkĩruta ndwara kĩona gũkũ ngĩgĩtheria ũrĩa ngĩtheragia ngĩhata ngĩthambia ndĩriko ngĩruga ngĩigua kĩũndũ kĩrĩa kũrora riko rĩene rĩthererete ngĩthiĩ rĩu SQ kũrĩa ngĩkomaga niĩ Karo ndĩcirĩtie atĩ ndĩ thĩ ĩno nĩ ndaikarĩra ndoo yarema yauma hakuhĩ nuthu ndoo ndaigua nĩ ngũgwa ndoiga njikarĩre gĩtĩ gũikarĩra gĩtĩ harĩa ndaiguĩrĩire thĩ rĩu harĩa ndaiguire rĩ ngĩigua ndĩ mũnyotu ngĩtia maĩ ngĩhũrĩra rĩu mathimũ-inĩ gũkũ thimũ nake akĩmaka agĩta rĩu tata nĩ athiĩte na gũkũ nja mũgũnda kũrora andũ nĩguo okire akĩngora rĩu agĩkĩnjĩra rĩu tũtikũhota gũgĩi tondũ ndũngĩkĩhota wĩra ũguo hana hĩndĩ ĩyo ũrutĩte mĩeri ĩigana wambia kũrwara hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri 3 ona kwaca ũyũ wĩ gatagatĩ na nĩ andũ ega ngwĩra nĩ mandĩhire mbeca ciakwa ciothe iria mandĩagwo mũico ngĩkiuma haha makĩngomborera ngari na andũ aitũ makĩingĩra na tũgĩthiĩ ndambire ngĩingĩra Imalex harĩa Mũthĩga ngĩthimwo HB rĩ thakame 7 nga 6 ngĩrwo nĩ emergency haraka thibitarĩ nene ndathire ngĩassume ndaikarire hĩndĩ ĩyo Saturday Sunday Monday ngĩtwarwo ngahũrwo mbica ngĩhũrwo mbica ngĩonekanga kwĩna blood clot arĩa marona makoiga nganĩkĩ ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ akĩnjĩra ĩno mbica wamĩtwara Kiambu no mekũrega tondũ kĩndũ ta gĩkĩ gũkorwo kĩnda mĩeri ĩyo yothe ũngĩkorwo wĩ mũkuũ kana wĩ mũbuthu ngĩtwarwo Kiambu nĩ emergency rĩu gwĩ Thursday nĩ kũadmitwo haraka kĩandĩkwo nĩ ngwĩkĩrwo thakame kũu ngĩrwo njokerwo mbica ngĩcokerwo mbica nona rĩu ndatwarwo MAV gũtikuoneka kĩndũ ũrĩa mũndũ aroragwo na gũkũ gũtikuoneka hĩndĩ ĩyo Thursday ngĩikara Friday Saturday ndĩ thibitarĩ ndũgamĩte ũndũ wamakirie nginya mandagĩtarĩ tondũ mũragi kana mũndũ we muoyo ĩrĩa ndatigire wodi ngĩthiĩ ũguo guothe kwahanaga rũĩ agĩkorwo Ngai ndanangua hĩndĩ ĩno kĩngwĩra niĩ nĩ ngũikaranga ngĩgĩthiĩ na thaa ici rĩu nĩ ũcokete wĩra rĩu ndathiĩ rĩ Ngai ndagĩtarĩ magĩta nĩ emergency kĩrĩa gĩatũma ni bleed gĩethirwo gĩkĩaga gũgĩtuĩka rĩu ningĩ rĩ nona rĩu gũtiĩ na nĩguo ndutĩirwo wĩra ũtahana wĩra ndaimire kũu hĩndĩ ĩyo nona rĩu thire kũrĩa thinacara na nuthu andũ aitũ mahũra thimũ ndiroya makĩrwo na ndironwo wodi thaa igĩrĩ andũ aitũ marĩ Kiambu magĩtinda matirona mũndũ ũkũmahe riboti rĩu kĩrĩa kĩamatuanirie nĩ gĩkurukuru tukutuku ĩno ĩgĩraga andũ tukutuku ya mahĩtũka gate yathiĩ wodi cia atumia sister yakwa akarĩra ciana ciakwa ikarĩra tata witũ makarigwo rĩu nĩ akua hĩndĩ ĩyo ndĩ hau gĩtanda-inĩ Ngai nĩ aragia
no na riu njurire pio riu ne ndagitari ni marigwo megwika atia metha nginya nyungu thina matinona ngekira ngikiuga riu mwathani riu nderigwo pio riu ndi hau ndi thingi riu ndire guku ni ndonire cucu mukuru muthungu na guka mukuru muthungu makinjira you are going nowhere you are here to live no ndikirio kuria Dreamland ngicoka kwigarura uguo ni ndonire muhunjia wigana ho ena nguo ta cia andu aidi arageria kune Bible ndi gitanda-ini no ndageri gutamburuka tondu ndi mwambe ndi na mai ndi na thakame moko meri ndingimukinyira anjiraga nyite no ni ugutura no aigana atia geria kunyita akagari kundehereria kuma hindi andaingirire kou thinacara kana themwe tigitie ndoimaga 7.5 itari hinya itakuhota gwitwara ngira Ngai ni wega ni kuuga nduta ona nderetwo gwikirwo thakame anga painti cigana ndekirirwo 2 tu ndawa nginya ngigurithio cia gwikira thakame ingi cietagwo Fenofa ndiekirirwo nie kuu nakuo Ngai aranduta ndera Ngai wi mwega o hindi ndaima thibitari ndacoka wira mweri ndonathira muciari uria turatigitwo nake nie nuona riu andu ni monete ta ngukua mandamenya ndanarwara aratutigirio uguo korwa wite babaitu arakua niguo ndoririe Ngai nina nie ndironekaga ta ngukua mwathani korutaga wira atia korutaga wira atia no nie ndera Ngai reke ndeithie kuigana nduri ho tukurie ciuria tondu we wikaga kwenda gwaku ithe nie ndiang'ang'anagira mwiri hindi ndiraga Ngai ndukanjurage nie nduka mwathani he ihinda ringi ria gutura nona hindu ingiorio kanie ni ngwenda guthii nina ni makaga muno ni andu aria moragia uronire wikio u taru we Karori ungiorio ungiuga atia hindi ono urakirira muno wi thiini wa hari okia kuria urendaga kuwe u kai ndungihota gucokia tondu na hatire mundu ni haritu ndungiona ki mundu nie ngoretwo guo na Ngai arahe hinya wa gwitikira maundu tondu ke ngwire no tigirwo muciari ucio ni uramuriragira ukamukaira agagwitaru nie ndi ndamwira ndina thina one wa mabuti ni arageragia muno akona uguo renda ni akuhingiria riu ni ukona mwihoko ta weka atia ta wakinya mwico no nie ndirerire Ngai riu uri ukwenda riu uguo niguo tuguikara na tugugutungatira uri ukwenda na maundu mothe riu nie mwihoko wakwa wothe ndiraigire ndihokaga Ngai Ruth tanjira atirire gucokia thutha tu hanini muhunjia thire ku thutha wa kwaga gucokeria mbia na tondu ni njui ni ucokagia maitho thutha riria uragerera makumbi-ini maritu kauga atiriri korwo mbeca ciakwa tiarirwo ingikaraga gwakwa hihi ni ingihotete gu set up kawira no kawira ona gathuka wi haku ukeira ndi haha ndirakombora utire kindu kiuruta gukombora wiciragia atia athire kumuhunjia na hihi ni uwi uhoro wake muhunjia ni twaikara ihinda tutakuonana communication ndamuhurira thimu ngwiciria hinyaga kundu ko yuma na credit kaigana kameria na ndekwaria within second igana riu hatire ngiona riu nie ni ndiretesa ngira mwathani ndeithia kuriganirwo ngira Ngai hindi ria mami akuire ri ndari na ruo ruingi muno undu itangionire ta ingihota gwitikira niwe wandeithirie gwitikira thibitari hindi ndathiaga ni stress cia mami hau ukiamba ukinjeheria riu nie stress ni undu wa mbeca ici ndeithia kuriganirwo ni ndathukumite ndeithia gukariganirwo he muhunjia handu wina mbeca ciakwa tondu na ingigatura ndakandiha riu nona riu nginya ni twatiganirira tugitigana uguo na ndiamwitirie riu kwi kindu cinju kana kwari last year July igithira kana August kiambia he brother ya cucu witu wa pasire ngiurirwo thimu ngirwo ni apasi ngicoka gwe Tuesday ri ni ndirikana ko gutiari Tuesday sister yakwa akihurira thimu akijira Ngai tamenya pastor ni akua kimuria atiki ati pastor ni kieka akijira pastor arwarire ngimwira ni ndikioi
gikimwira ni akihurukia horo gukiuga atia haya ni akuire na before pastor o 2016 ri buroka ici cia thete buroti ri he muthuri wokire ndikumugweta haha oka akinjira atiriri mbia-ini iria ciaku ciacokagio cia buroti hau niho hatumire nyambie kugia na ciuria mbia iria ciaku ciacokagio cia buroti ri nie ni ngagucokeria ciringi 25 ngirigwo koguo buroti ino ina maratathi fake ri ni maratathi methondekeire kana magikorwo mundu uyu wari na buroti ino aturite namo makimathondekithia ringi no igwa ni anjira ni agacokia 25 ngimuria ugacokia atia kari we wendagia buroti akinjira we ndukamake no ni ndikune muthuri ucio aneire 5,000 agicoka muthenya ungi akineanga 2,000 na akine 1,000 icio ni ndirikanaga iria aneire riu nie ni nderire Ngai atiriri mwathani ino bara ni wongindwira ni we ongindihiria na ni we onginjitiria nona nie ndingitinda ngigucania nao ucio na niwe wambire gukua mbere ya pastor ndio hau ndakwira ndarugagira kiria thabthari he mutumia ungi akoragwo broker wa migunda ngĩigwera mutumia ungi wokire akigamuka hau atiriri we nyuma macakaya huho-ini ngimurima hau kungioya andu akinjira ma muthuri ucio mangimaka ngimuria nikieka akinjira tamenya ararutirwo gwake ni andu maramuragire gwake nja riu ngioria mawoi mwathani ona matakindihite Ngai nake mwanake ucio ngukwiraga athamire ndi nyumba riu ati niwe bari mwene buroti he hindi gwithi gukuanga ya 2016 ri ndi kundu gwetagwo Kamahuhari hwaini thiguku ya mweri 25 ndetirwo thiguku ni mutumia murata wakwa ngimuona hindi ndamwitire ritwa akimaka ngimuna no iri maita semanagia riu ndiragwitira mobu haha na njuge wanjikire akinjira hacama agaki ndagika tukiaria uguo mwanake athiete tarithathi ni ndiamuonire riu na riu uguo niguo gwaikarire uhoro wa mbia icio ciathirie uguo yani kindu giothe gitu gia Saudia gitiandeithirie ndathina gukira mbere ndire mucie ndire muthuri ndire wira ndire nako andu mageri kunyitirira ndaina ndicirĩtie nĩ ngũtuĩka cerebu taciro wa GP tatuhutirie rumoro nyĩmbo ciaku ciĩtagwo atĩa na atĩa ndĩna nyĩmbo 7 rihaco cokia ngatho gĩkuũ watumire nako ndaruinĩte nĩ ũndũ wa mami rĩu athiĩ wĩ mũhotani mwathani kamwana gakwa na rũngĩ rwa worship nĩ kũrĩ hinya mũnene rũngĩ wĩtagwo atĩa nĩ ndĩgacokia ngatho nacokia ngatho nyĩmbo 7 nĩ rũrĩkũ endete mũno nĩ rũrĩkũ ũngĩenda gũtũhutĩria nako no kĩbungo kĩmwe kĩbungo kĩmwe he rwĩmbo rwĩtagwo rihaco tondũ rĩu he hĩndĩ ndathiĩte crusade we yani no kengwĩre nona hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na igweta na niĩ JJ nĩ angenagia tarĩu he hĩndĩ ngĩahunjagia koiga no gwĩtwo kũndũ kũina we ũgĩciria andũ maroigĩrĩria nĩ rwĩmbo rwaku nĩ mũini wa igweta waingĩra nĩwe ũraigĩrwo mbuna makambia kũina maina rũrĩa nawe wĩ igũrũ na ndũrũ ndũngĩka nona rĩu challenge icio rĩu niĩ tondũ anga niĩ ndiũĩ kana nĩ thũire kũgũithio kana kuoneka ndĩreka rĩu niĩ nĩ njikaraga haraihu tondũ he kũndũ twathire Kesha twetĩtwo nĩ Tito wa Bethi hĩndĩ ĩno mathiaga na marĩo njata na Grace the band ĩyo Tito wa Bethi nĩ agĩtwĩta tũthiĩ Kesha na gũkũ Mang'u na Martin wa Janet nĩ twagĩthiĩ ngĩgĩciria rĩngĩ ũrĩa ndainĩte crusade andũ makĩenda rwĩmbo rũu rwa rihaco rĩ ndainia maikarĩte thĩ ona matiarũgamire no ũrĩa twarĩ nake na nĩ ndamwĩtĩte ndware Kesha rĩ maina rwĩmbo tamenya othe makĩrũgama nginya Martin makĩmũinithia na akĩhũrĩrwo makobi niĩ ndiahũrĩirwo kamake ngaiga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ rĩu niĩ ũyũ ti maũndũ ma gũkĩndua ngoro twacoka ndirikanaga wega mũno
Mundu utari kindu no Ngai no atuteithagia tukahota gutwikania. 2015 ngwiciria ni uri waigua rugano rwa muiritu wahuritwo ni bomu Gikomba na kwao maikaraga Ciumbu. Nditaigua. Riu niwe ni akihothagirwo ni ahingurwo ni Wanjiku wa Njuguna, Pastor Waderi ucio ngukwiraga, na riu na Jamreki muheshimiwa ni magiukire ni makibangire ni ndikire Ciumbu tini ndikire maini to ndikire kuu na gwatuika ni tukuina CD yakwa ri niyo yatindire kihuru kuma kiroko nginya hindira igongona riambiriirie ikihurwo riu hau niho ndonagira na no igwa atiri ni nyuma nyine mbere tondu ndi waku karo ndakwira ni uguo retirwo ritwa riakwa riu gwetagwo na ini angi mandikithio matari hota menya ritwa riakwa ritietirwo kai maya angi othe mokire na JJ ni mainire no nie waku ndaumira onete niguo ndonaga nduritie riu ndeno pastor uri haso hadini ndenda gukuhe rugano wone kuria mundu athinekanagio riu nie ri ni twakirwo ni ndakeina ndigukeina andu othe makeina riu JJ akiuma haria nukuri akikona bodyguard ni twagiginyanire na tukimugeithia twina mwiri tucitaikara nake buroti na agitwira ni mugoka kanitha yakwa muka make sure ni mugoka na agituhe kandi ya mundu tukahurirwo imeke no atutware na tutige ni twaina munyi ucio twamuhoreire thimo na ndatuoeire tutiathire hena muini ndaiguite ati wathi na CD ni mucenjanagia riu ini kwa ini na muini ucio ma ndimuonaga haria ikarite thi makaigua ngoro thina ndathire kumenena CD ni ndemu yake njoe muini ku ngimwira guku no nyimbo cia kuithite kundu ngima urenda atia na ndiragura ngima ati ndikukendaga ucenjanirie na yaku ne kuino giigweta ni ndicenjanagia CD kai no ndikiroragire ihunjio na ngakimwona ikarite hora ngakigwa gutikire thina na ithuĩ hau Ngai no agatukinyia iro ingĩ riu ni ndikua ngoro njugaga atiriri Karo ndungihota gutengera mbere ya Ngai ni wikare hau ihinda ria Ngai riakinya ri no rio riega niguo toko niguo njokaga handu angikari ngona mbia icio ringi ngiatumire ngie maundu matari mega kana ki kana ringi ndengerere ringi ona ringi ni ngiakeinire tondu andu ni makiguaga nyimbo ni njega kimwe tungioka kajama ni ndirolagira TV ni guo nyimbo ingi ikeinwo kana radio ngore riu mama cia Wagatungu witu na niguo ikoragwo ci njega ciorire raini ku ngamenya nie ndihanyukaga njetagirirwo ihinda ria Ngai tondu no rio riega oye tuhutirie rwimbo ruu rwa rihaso hanini tuigue ha ni ruo rukorwo rwa mbere wona ngigoca ino ni rihaso na mugoca rio ria ngagocaga matu-ini wona ngigoca ino ni rihaso na mugoca rio ria ngagocaga matu-ini ni wiciria kugocaga miaka ngiri na ngiri nikio ndiroiga guku thi ni rihaso guku thi ni rihaso uhoro wothe wi mucii wa matu-ini na wina kayo Ruth witu ni mwathani ni rwimbo rwega muno oga andu mangiona nyimbo ici ko haria YouTube tatwire YouTube channel ndita Ruth Wagatungu Ruth space Wagatungu riu inyitanu inyitane wana Gatungu ci hamwe Ruth Wagatungu itiguo ni ndaingirire YouTube ki December anga ndina viewers that anga subscriber that cio no wega andu that mangioka hamwe Ruth ri na tutiamerite haha ringi atiri na rwimbo ri nona thaici twamera ma subscribe ni maguthio ho kama mathikirie nyimbo icio ni maguthikiriria Ruth tatwire riu thaici ri ni watwira ati ni ugereire morito macio mothe na nginya hagakinya handu ukarigwo andu magutunyaga indo ciaku niki no watwira wega ni ati we ni we ati Ngai ni agugukinyiria handu hangi tugithieta kurikiriria ri kioneki giaku ni kiriko wina twana twaku tuna watwira thaici guku turi turekira interview ni kuria urutaga wira na tugacokeria andu aria makwandikite ngatho muno tondu ti aingi mangitikira tukorwo tugika interview ta guku hihi Ruth urona rucio rwaku ruhana atia riu ri nie ingiuga ni Ngai no thondekagira mundu muturire ni ona ngomete cioneki ni uguo ri
nĩ nyona Ngai no arĩ ndathima Karo na niĩ Ngai angĩndathima kĩndũ kĩa mbere niĩ ndingĩamba gwĩtĩĩa na kwanza niĩ njugaga kĩndũ kĩa mbere ingĩgĩa mbeca nĩ kwamba kũrora macingo mothers tondũ nĩ njũĩ ruo rũrĩa mageragĩra Karo we single mata ihinda ta rĩrĩ kũritũhĩte ũguo no thia kĩbarũa gĩa ciringi 300 na tio mũthenya nĩ ũrakombora na nĩ worarĩ ona nĩ ũrathomithia nĩ guoko kwa Ngai na nĩkĩo njugaga wona mũndũ agĩka ũndũ tiga kũmuorota na tiga kũmũtuĩra tondũ ndũĩ areka ũguo nĩkĩ ndũĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũkuona nĩ mũtũrĩre kũritũha niĩ njugaga ingĩamba kuona kĩndũ niĩ ndiũĩ kana ingĩhota yani gũcenjia mũtũrĩre ta wa single mother rĩu niĩ nĩ njugaga no Ngai angĩndeithia niĩ no hingũre kanitha na niĩ ngũiga kanitha yakwa no ũke wĩ mũthĩni no ndũgũtũra wĩ mũthĩni tondũ nyona atĩrĩrĩ rĩu nĩ twage andũ 10 na rĩngĩ nĩ tũrehokeka na taithi niĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ nyendete mũno kũrĩha taithi tondũ taithi nĩ teithagia mũndũ no korwo no ngĩtuĩkĩte mũici somehow taithi nĩ rũgamagĩrĩra mũndũ rĩu nĩguo njĩkaga ũguo ngomete na meciria makwa ngona rĩu ngĩkorwo rĩu nĩ ndĩ pastor fulani rĩ ndareherwo taithi ya hotho ya 10,000 ingĩhota kuoya 2,000 nĩ mũndũ ambie kawĩra na akĩhokeke na taithi Ngai amwambararie tũkahota gũteithia ũcio ũngĩ tũgũkorwo gwĩ kwega nĩguo gacoka ngona niĩ ona ingĩgĩa indo niĩ no ngĩe na children's home ũgateithia ciana tondũ nĩ njiguagĩra mũno nginya ciana cia ndigwatha nĩ harĩa ngoragwo ndirĩ na ũhinya na ndirĩ na ũhoti rĩu iguaga Ngai angĩndirikana na Ngai angĩndathima tondũ nĩonaga biũ ndanageria nĩ kwaria Maruth nĩ ũgerete niĩ ma nĩ ngerete gũtirĩ handũ watwĩrwo watindĩte toro wageria ũyũ wa thambutha ũkageria ũyũ ũngĩ wa mbũri ũkageria gĩkundi-inĩ ũgathiĩ ũkahũra nguo kũndũ ũgathiĩ kũndũ ũkaruga cabaci na mandathi rĩu thaa ici wĩ wĩra gũkũ rĩu hĩndĩ rĩu na gũkũ ndaiga nĩ Ngai tondũ niĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe nĩ wonete ciara ciakwa ciarĩ mbuthu piũ nĩ ciangia niĩ thibitarĩ thiĩte ngathiĩ nganoga ikĩhona ciara 3 gĩgĩtigara gĩkĩ kĩara gĩkĩ ĩtĩkia kana ũrege kĩrahonire mweri wa 6 kuma rĩrĩa twarĩ na 2015 gĩtũrĩte no menye kĩarorire Saudi ya 2013 gĩkĩ nĩ hinya wa mahoya nĩguo njugaga nĩ mahoya na tondũ nĩ ngĩthiĩte thibitarĩ no rĩrĩa kanitha ĩrĩa ndĩrathiaga rĩu itanoka wĩra gũkũ pastor ũcio twaria mũtumia ũcio nĩ ahoeire nake akamaguta na kĩnjĩra ngĩenda gũthiĩ thibitarĩ no ũthiĩ tondũ mawĩtĩkio matihanaine nĩ ndathire na 12 December ĩnĩ 12 December ngĩtua mũrura no nĩ ndanyua ndawa nĩ ciathira no kĩratwa nĩ kamũrura karĩa kagucagia mahira ngĩoha ngĩrara ngiuga mbu kĩroko kĩara kĩarĩ kĩũmũ after all those years kĩngiĩte ndahũraga nguo rĩu ta rĩu kwa mũtumia ũcio ndathi kĩarehe thĩna ngera mũirĩtu wakwa tondũ ndarĩ wĩra ũkawambe ũndũgamĩrĩre no rĩu kahinda kĩnjĩkĩte wega o ikinya gũikinya ũthiaga ũgĩcokagia ngatho ndũbatiĩ kuona tondũ ndũrĩ ũrakinya nĩ ũrĩa wendaga atĩ kana tondũ nĩ wathũkũmire mbia igĩthiĩ ndũkona ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tũra hau ũcokagia ngatho nĩ kĩrĩa wona o kĩrĩa wona ũgacokia ngatho o kĩrĩa wona ũgacokia ngatho ningĩ ngĩrĩkia njuge we wĩ hau ũratwĩrorera mũndũ ũgwĩkĩte ũru geria kũmuohera ũtanamba gũtua matua magũthũkia mũndũ kana kũmũtwara kũrĩa kũmũtwara wona gĩa gĩthĩnĩka amba ũgwe maru-inĩ wĩre Ngai tu amuohere tondũ Ngai nĩ arekanagĩra na Ngai nĩ atemagĩra mũndũ njĩra nyingĩ waga kwĩrĩhĩria Ngai agakuonekanĩra o waga kwĩrĩhĩria nake Ngai tondũ nĩonaga na nĩiguaga tu niĩ kĩrĩa njĩraga andũ tiga kwenda gũteng'era gũthũkia mũndũ tiga kwenda gũteng'era gwĩka mũndũ ũru aca mothe nĩ tũtigagĩre Ngai tondũ niĩ rĩngĩ Ngai nĩ aheaga ũguũrio wa ũndũ fulani gũkũ kwĩna irĩtu wĩra wa mũndũ nĩ gũciara kwĩ nyina agaciara kwĩ nyina tondũ niĩ ndĩ mũciari he mwanake ndonire wene nĩ athoma
ngimenya ngumukigia tuike kirimu ucio ahota gukorwo niwe wari rubaru rwa mwana wakwa riu ri na tondu rubaru rwake ni ndaruthukirie ri athia gatungana na mbaru itari ciake rwake rwi hau rukirira ruo gutura we wiriraga nie ke njuge tondu angikorwo matigwetigira Ngai ningi no hiuhe gwika maundu moru njiri andu tu ni tutige tukuhonoka tuhonoke na twitigire Ngai tondu kuhonoka ti issue kindu kiega ni gwitigira Ngai na mandiko niguo moigaga ati kiambiriria kiomenyo ni gwitigira Ngai nie mundu wothe wananjika uru ni ndamuoheire koherethu kenda kuma nduika ni 22 yugaga ati na matuko ma mwiso ruciaro rwa Adamu ni rukaihurwo ni wana no guruki igaikuruka ikagati no gukena ni uria wi muoyo tondu ni ari na kirigiriro riu nie ndina kirigiriro ithe ndire muoyo ndina mwoko ndina Ngai akanjika wega kwi andu metagirirwo moimete kuria ukona ma murigo wa cuka ndege wandikitwo cargo of no value tondu ni mwiri wa mwana wa mundu waimire gukwa githi Saudia riu ndirororagira muthenya ungi YouTube andu maririte tondu wa wacoke wheelchair-ini nie ni ndagiukire itari kindu na maria mothe ndagereire no ndi muoyo umuthi ni ndiroka kundu ta guku ngandikwo ngona ciringi iyo ngarihira ciana nyumba ngairira mutu ono kwa maundu mangi manene ndiriri tondu ringi ni ukwihinyania tu nie mwana wakwa aratigire cukuru agithi form 3 uria mukuru ucio mukuru ni akiigite atigire onake form 3 muri tu ndaingirire uyu ungi Jimmy aratirigu ni hindi angire form 3 oko ndirahitia muno tondu nona riu ingirite hindi ya corona 2019 riu kwa ngiri form 3 thaici riu unona emuci tondu riri Karo nie ndiekuaga murigo itekuhota gukua utindage wenyitite stress koguo nie mahe maundu mangihuthagia na ngera Ngai wendi waku wike kahinda riria rigakinya tondu ni ndimeno urienda guthoma ngamahe riria ndiona mbeca ni endaga guthie na mbere na githomo ni endaga guthie na mbere na cukuru Ruth ni tukuneana namba yaku haria muthia tondu ari akiuma itire hari na 255 nona koguo ni mwana ungioneka no eke wega ningi ni ari maundu mangi ekiheo kingi kia mwanya tondu mwana ucio angirugama haha gukuithia kigoco ndungiuga niwe ina vituko guo tamathekania ona cukuru hwendo form 1 etagwo Emmanuel ni mwarimu wao tondu ni mundu wi vituko na matata nona no riu Karota njira atiri riu mbia iria urona na ni gukombora na kina maikaraga nawe kimitha icia guku gitaru gwa cucu no riu hindi no ni ndakomborete gitaru riu we ni arengire guthii gicagi riu muthi akua kuratuika nyumba ndikuhingwo Njeri we na muthuri aca wikaraga ko ni gukombora riu uhoro wa ikombora uke wikaria ki mucii ina tondu muiretu akiri wau nake ri na kana gaka kanini ndiramera atiri tondu mutia ikombora ni mugaikara ha twicokaniririe twike atia Ngai angigutuhe mbeca ri twake riu nyumba ri nona uhote gwaka korwo maraikara kuria iyo fatha ikaraga nikuo mari muiretu munene niwe maroraga rumire tu munene nake my sister ri form 4 na my brother runa kunota kumanyitirira kwao kau kanike na miaka igana riu miaka 5 riu January gatiko ke join class 1 kene 5 na nuthu riu nie nikio ndoigire handu ha gutindaga ngigwa Karo ndirari na thina muingi muno stress iranyitaga ngagwa ni gwiciria beyond uri ungihota gwika Karo ndungikorwo na 5,000 urabangira maundu ma 100 ugukwa nginya 5,000 irio utariho na handu ha gugikua ni maundu ma kwigirira ri tondu nikio urona andu ingi ni maraikara miturire etari yao handu we wikare haria Ngai arakuhotithia ri na nikio nie njugaga onoko mwire ndikiri na mwega ri reke wikari o uguo na nie ri njiganwo ni kiria ndireka atia ndirona niguo riu he mundu uranjira ubati ugakorwo kiria gikianga niki ni undu wa gima wakwa mwire na ki ndiramwire nie ndi mundu wa kuria kiria ndona ndi mundu wa kuria irio mundu wa kuria irio niwo menyaga umuthi ingiria mbaga akandie ki ni nguhota gu keep fit na andu ndi mundu wa kiria ndona ko ni ngima na cumbi tugathonga wona ko ndiki wona ugeka atia ni ndingenda gwitumira ati ndi mundu wa kuria irio na ndie nacio ni kiria kione
ukaringana kindu kiuru no kurarira niguo njira atiriri Ruth tukirikiria ndina ciuria igiri na ciiri ngukuria hamwe kia mbere no wiriririe gucoka Saudi gia keri no wende kugia mundu ni njeno wanjira kuria wirega kuma onire gutire na future atiriri hatire handu ha gutindo ukigeria undu utarawaki na nie njuge ta ndero agira clip ati muiniro igire if it did not work it won't work nona riu haria ha mbere hari mathingi nona nikihangi Saudia taiga hau Saudia no kururere hau tamire linikoni ona ingirirwo milioni haria nie ndejeri nie ndungithie hapana kugira kindariganirwo ku karo yende mundu agutinda ngithingi koma thimiti-ini uhihagie heho ndakwira nie ni hindi rahotire gwitira ndaingiritie heho nginya mahindi oiye ukaingiria heho nginya mahindi hihi hasa we macio meri ni no riu ona wona uguo rangi njamite ngagicama rangi maita mau ugacoka hunyuka tondu uraga nginya maguta aireke na ni urathukuma na mbia ciaku nduranyita no gicoka gukona nduraciona acereke horo wa Saudi areme ni nderire Ngai mwathani kungigakinya ni ukenda haimbe ndege ukareke haimbe ndege ngithio tungata ungi ta kuhunjia kana kuinira andu no ni tithingatuike ngombo ya mundu riu mau nimo maundu maria ngoragwo njirigireire ati ni makahaimbia ndege kana haimbe ndege ngite mbia ngithie kuri indo ciakwa Mombasa kana kundu kungi no ti Saudi no warega ni ndarire ona muthuri no warega yangiyumiria haha ena ki utari na character cia thuri ari angi kire mwiroreri kiugo kia muthia nigetha tuhingie show riu nie mwiroreri we watwirorera ngukiuga Ngai amurathime na mwike wega na kiugo kia muico piu ni umenya ati we wina muoyo wina kirigiriro ukirori ukomete na twitigire Ngai kiambiriria kio menyo ni gwitigira Ngai witigire mathani make uguo tu noguo ngumwira amen thank you so much Ruth ni twakena muno thank you muno ni gutwae interview thaka muno kana watwira horo wa muturire waku no muno makiria kiria watutigira ni kwihoka Ngai muno tondu kiu ningiuga ni take home yakwa ati ona riria mundu agereire mathina-ini watwira tutikanariganirwo gucokeria Ngai ngatho tondu turi o muoyo na kiheo kiu kia muoyo nikio makiria kiratuhe kirigiriro na ni Ruth tondu riri uria utari na muoyo ucio ri ona ndangiciria horo wa rucio no uthie kaburi weke mundu interview bari Saudia by the way ndungimwika ndungithie uguthiri gwika ndu wa interview mwiguire atia maithori niguo ona ni ndakena niwe Karo tona ndunakirira niguo omothe ngoire ni nguhota kwiyumia nguikara ndi chonjo ndi umitie nginya turikie nie ndaigire mathori makwa ni matwikire immune na niguo nyoksi aji aigire mutumia cia maithori make ni immune ndangirira mathirire na ni mathirire niguo riu uhoro wa gutinda ukirira maundu tutu ri kaba kwihoka Ngai niguo ni tungiariganirwo ni undu wa bata muno nengera mwiroreri namba yaku Ruth in case no ende gukwariria hari ndu angienda muteithanie nake nengerana namba ciaku cia thimu na njarie ni ngiheana namba tondu hindi we ngindaetwo ni nyoksi ndaheana namba ni ndonire athuri aingi muno mundu akuhuragira thimu agakwira ni ndionire ndienda mutumia ni ngenjuge riu hathuri ni mandecetio kuigana na ukaiganira uguo na ngaiganira uguo no riu ri toko ringi ni rubaru ngoragwo naruo runene rukuma na nja kana runini rutabitaga angikoo ni hake rubaru rukuhatirika ruiganire rutekuma na nja kana rukuinaina ri ni maundu ma Ngai ni maingi matio iyo maundu ma Ngai ni maingi namba yakwa ni 0708 567 340 nicokere 0708 567 340 iyo niyo namba yakwa thank you muno na Ngai amurathime inyuothe na muno thayu niguo turenda mahinda-ini maya niguo Ngai agitire bururi witu mana tuhe thayu nigetha tutigana cokio haria twari na tutigacokio ningi haria covid yuke kuoe riu nayo thayu waga tucoke haria covid iratutigire ningi tuinyirike muno kaba thayu
Kenya itu turenda thayo niguo Ngai asante sana Ruth na twana twaku tukurio wega biũ irathimo cia Ngai kuume thutha tondu onanie ndina wĩtĩkio igũkuuma thutha na njĩra nene mũno nĩ Ngai asante sana nĩ twakinya mũthia wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaranagĩria na Ruth Njeri tuma na part 1 and part 2 ĩno nĩ part 2 hau niho yathirĩra ningĩ kũhoya hĩndĩ ciothe ũkagĩa na wĩtĩkio ta ũcio atĩ ona rĩrĩa kwĩna moritũ kana makũmbĩ mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre hĩndĩ ciothe tũkamenyaga atĩ Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ na kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ tondũ Ngai nĩ atũhete kĩheo kĩa muoyo tarĩa mũndũ muoyo nĩrĩo ahotaga kũmenya harĩ na purpose mũtũrĩre-inĩ wake tondũ kwaria marĩ mũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ na kĩheo kĩu kĩa muoyo rĩ ndangĩmenya ona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa arĩ kana kĩ meciria kana kĩ gũtirĩ rũciũ no rĩo twĩhokaga atĩ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega na rwĩ rũnene nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwenda kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũ-subscribe ningĩ kũria angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ka button kau gatune karĩ hau nĩ ũndũ wa ku-subscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgathiaga na mbere na kũheana support ya mũthemba ũcio na ningĩ no hit the notification button nĩgetha hĩndĩ ciothe wona twĩkĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya atĩ hena video njerũ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra ũngĩenda share story yaku oro nawe itikira gukorwo kinyandikira message kana WhatsApp niyo namba 0722 919062 oi wahura no ngoro ndi handu itakuhota kuoya to riu ntuge interview no ya mathaa matatu hihi no ukorwo wiciritie ni ukuhurira mathaa macio matatu ri wicirie ni gukuignore no ni haria nyuma wira-ini itangihotire kuoya thimu yaku koguo nginyandikira message at least yo ni ngucoka nyone kana WhatsApp na ni ngukorwo ngicokia ngatho muno ningi no unyandikire kuhitukira namba yakwa ya akuhitukira email address niyo caroline.kinyugo@gmail.com no kiririkana kuigithia na kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes twina project kundu gutikanite twina migunda Sagana twina migunda Nyahururu na twina project makiria ma ithatu kuria mwena wa Juja twina Juja Masto Juja Farm Athi na ningi twina kuria kwa Murage koguo ukienda gukorwo kiigithia na ithuĩ namba cia Pauline nĩ ngũkũhetia oro rĩngĩ nĩ 0721 077 077 nigetha ukorwo ugiteithĩka na uria ũngĩigithia na kambuni ya Brico Homes kwĩraga hĩndĩ ciothe nĩ ngwendete na we wĩ kũraya na bũrũri wakwa Ngai arogũteithia atĩ rĩrĩa ũgakinya kuoha thabarĩ ũcoke gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgakora indo ciaku cigĩtwo wega nigetha mwihoko uria wathiĩte naguo tũgũtwatarĩrio nĩ Njeri nja wa bũrũri ndũkanaigue ta worĩra thĩ na we wanekwo maũndũ ta macio Njeri ekĩtwo ririkana nĩ atũhoya mũno tũkorwo tukĩohera arĩa matuĩkĩte ũru na nigetha tũhingũre mĩrango ĩngĩ ya kũrathimwo rĩa kerĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra no rũrĩma gũkumia nĩ ngwendete guku no andu nimakiambite kwiriga kwao niguo na kwina angi marenda gwaka tondu kundu gugiaka no giture na aria magurite tamenya ni monete taitu ciao tondu ndakwiriria taitu citu na niwe of course cikoragwo ci office cietereire we he mwiroreri we muri uke nigetha ukigure nigetha ukinukira taitu yako niguo na mundu ona angikienda gutuma mundu angikoja wa bururi no atume na ngoja wa bururi DHL no tukumakinyiria taitu ciao thank you